Mwiroreri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa kurothiete na mbere na gucagura muthegi wa ruriri. Ni muthenya wa mwambiririo wa kiumia haria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu. Nguririkanie haha tumurikaga andu aria maretungumania muno ti undu wao ni undu wa kwagirithia miturire ya aria angi. Kwa ihinda ria mieri 5 mihituku maundu ma andu kwiyuraga ni mongererekete na gikiro kinene. Ugakora mundu ni yeyuraga noraga family yake. Ica ikuhi ni ria mundu rume umwe araumire mwena wa Thika arathie mukuria mwena wa Eldoret University ni ya Moi na aroraga muiritu. Thabari ya thiku igiri na ndakinye handu angeyuria ndathie gwika atia kana niki kiki ndiete gukinyira. Muthenya wa umuthi turanyitanira na ithaga ria mwanya Meshak Maina niwe mwambiriria wa Meshak Samson Foundation ni gikundi gia guteithiriria andu aria mari na meciria ma kwiyuraga kana kwenda kugera ngero. Atutaririo ria mundu aya mangiteithika na ningi thabari yake anekoraho. Karibu sana kwa Kameme TV. Thank you. Na tukiambiriria hihi no twende kwamba kumenya gitumi kiria giatumire ucungirire kuhingura foundation ino ya guteithiriria andu aya mena thina wa meciria tondu ringi matietikagira ati kwiyuraga mundu agakinya kwiyuraga ni tarari murwaru meciria no tondu ndarari na wakorogota maratathi koguo ndarari na thina wa meciria. Kenjuge ndanjiriirie gukorwo ndina thina wa depression hakwa mwene ndi mwana munini muno tondu ni ndirikanaga mwaka wa 2000 ndari class 7 ni ndageririe kwiyuraga rita ria mbere. Uguo ni kuga nigetha nginya kugeria kwiyuraga ni ndakoretwo ndastirago mwaka umwe na kindu na depression no nie ndiamenyaga niki kirathi na mbere no ndio haria ngikora ni ndaiguaga ni ngoragwo na thina wa muthemba tondu hindi ciothe ngoragwo ndi murakaru ndihotaga guthaka na ciana iria ingi hindi yo ni ndirakura githomo ni kirathumbura muno no ona ndaikario thi ni aciari ndorio niki kirathi na mbere ndihota gutariria ndiui tobe tutanathie muno ri wageririe ati aria mbere ni ati awekire hihi ndendaga kuikia rũĩ rwĩtagwo Thagana rumĩte o Nyĩrĩ no rĩrĩa ndathire ndĩ handũ kahiga igũrũ ngĩenda kũrũga rĩ nĩ ndaumĩte kũndũ kũnene mũno thabarĩ ya ta ithaa rĩmwe nĩgetha nginye harĩa ndendaga kwĩyũragĩra nathiaga magũrũ na ndathiĩte magũrũ hĩndĩ ĩyo ndĩ kahĩĩ kanini nĩ class 7 ona ndũrĩ nginya kĩratũ thiĩte o ũguo ndaumĩte cukuru hwaĩ-inĩ ndakinya mũciĩ ngĩonanio na ndikũruta nguo cia cukuru ngĩthiĩ nginya gũkinya hwaĩ-inĩ makinya mathaa ma thinacara kũrenda kũgĩa nduma hakiri cia njĩra rĩu haha nĩho ndenda kũrũga rũĩ no rĩrĩa ndathire kũrũga second cia mũico cia decision ya kwĩyũraga hagĩũka kĩũndũ kĩongo ndonire mbica ya mami tondu o mũndũ agĩkũra nĩ arĩ mũciari ũrĩa ũkoragwo arĩ mũrata wake kaũndũ ũngĩona no ũhote kũmwĩra tũũndũ twaku no niĩ haha ndũrĩ na guoya mũnene mũno nake ndonire mbica ya mami kĩongo o rĩmwe yoka ngĩona ndakua nĩ harĩ mũndũ ũgũtigwo na ruo no ũndũ ũcio nĩ wathumbũrire mũno tondũ nĩ ndarĩrire ũrĩ o hau wiki ndĩ o hau kahiga-inĩ nĩ ndarĩrire mũno hakiri cikĩnjĩra ũguo ũkwendaga gwĩka he mũndũ ũgũtigwo akĩrĩra na nĩho ndamwire ndigũkua no rĩu thĩna ũrĩa wakĩrĩ mũnene nĩ atĩ harĩa ndarĩ ingĩ make mistake kidogo nĩ ndagwa ona itekwendaga kũrũga rĩu ũrĩa nguma harĩa igũrũ nĩgetha njoke thĩ kahora itagwĩte rĩu nĩ rũrwaĩ rũgano rũrĩa rũnene yarĩ struggle no ndamanĩnjire gũikũrũka ngurumĩte ihiga-inĩ to nĩwe mahiga makũraga ũgakora ihiga inene na kũrĩa thĩ rũĩ nĩ kũnene ta biti 30 rĩu nĩguo nyume igũrũ njikũrũke haĩ na struggle nĩguo tha ndigakue to nĩ ndonire rĩu haha ti ndĩrenda kwĩyũraga hena risk ĩngĩ no ũkuo ũtekwenda no ngue ona amwĩte ndigũkua na ngĩanjia thabarĩ ya kũinũka thabarĩ yarĩ nditũ mũno to ndainũkire ngĩrĩraga no ndakinya mũciĩ kwĩna nduma gũtirĩ mũndũ wamenyire gũthire atĩa kana nyuma kũ ti mũndũ wamenyire ngwendaga gwĩka atĩa no ũhoro ũcio ũgĩkinya hau no mĩaka ta ĩrĩ ĩgũka nĩ ndakorirwo ndĩ mũndũ very bitter nĩ ngwĩka kĩgeranio gĩa KCPE ndahĩtũka na ndetwo cukuru ĩngĩ ndatuĩka ndũgũthiĩyo cokera nĩgetha ũkahĩtũka wega rĩu ningĩ ndacokera rĩngĩ rĩ ngĩigua rĩu ningĩ ta ndaheo gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũkua tondũ niĩ hakwa ndĩronaga hau ndĩrakinyĩte nĩ sawa rarĩ sawa rĩu ndacokera rĩa kerĩ rĩ hau niho maũndũ maritũhĩire rĩu ngĩona rĩa mbere rũĩ nĩ ndaremirwo nĩ kũrũga ngwĩciria ngwĩka kaũndũ nduma-inĩ itekuona kĩndũ ndĩ nyiki nĩ twarĩ na nduka na ndateithagia mai mam kwendia nduka hwaĩ-inĩ ndathire ngĩoya ndawa iria ikoragwo na tũbagiti cia malaria cia homa Piriton ngĩoya mũcanganyiko wa ndawa ngĩciĩkĩra hamwe tablet na ngĩoya maĩ ngĩcinyua
ndawa ciarĩ nyingĩ mũno tondũ hakiri nĩcianjĩrĩte ũngĩnyua ndawa overdose no ikũrage ndathiũrũrũkĩrwo ndatũgũga ndagũa ũrĩrĩ rĩu niĩ ndatua mathabu makwa nĩ mathira kĩroko-inĩ ndokĩra ndekora niĩ ndinakua ona gũtirĩ mũndũ wamenya nĩ ona gũtirĩ mũndũ wamenya kũrathire atĩa ũtukũ ndarara ndĩ mũndũ mũthumbũre nĩ ndawa iria ndatuĩka unconscious part imwe ya ũtukũ atĩ ona ndinemenya no kĩroko-inĩ gũgĩkĩa ngĩkora nĩ ndokĩra no ndarĩ mũrwaru ũguo ndiathire cukuru ndatindire mũciĩ mathaa mangĩ ngĩthiĩ thibitarĩ effect ya ndawa iria ngĩrĩo nĩ nda mũno ta mwaka mũgima ngĩthiĩ thibitarĩ almost every week thiaga dispensary hau gũthondekwo nda ngerwo nĩ igunyũ ngerwo nĩ kĩ amimba ngaheo ndawa nyingĩ mũno no niĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndamenyaga nĩ harĩ ũndũ ndekire no ndirĩ mũndũ nderire ngĩthondekwo nda ngĩdevelop thĩna wa kũnunuha ngĩnunuha piũ handũ ndanunuha nginya ngathiũrũrũkĩrwo ngagwa hĩndĩ ĩno ndĩrĩ ũrera mũndũ ndirĩ ndera mũndũ ona ũmwe ĩno nĩ second attempt ona ĩrĩa ngũrũga ihiga ndorire mũndũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya na ndĩna my dad my mom nĩ ndĩ brother mũkũrũ kũngira hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ last born ndarĩ wa kerĩ then ngĩũka kũrĩkia class 8 gũgĩciarwo kairĩtu kanini rĩu karĩa ka last born keho ke form 4 rĩu niĩ harĩa gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ngĩthiĩ harĩa form 1 cukuru ĩrĩa ningĩ ndetirwo rĩa kerĩ ngĩtuĩka ndũgũthiĩ kuo ngĩcarĩrio cukuru ĩngĩ hakuhĩ ngĩtwarwo rĩu nao nĩ level ĩngĩ ya bitterness tondũ gĩthomo gĩakwa kĩabatiĩ kũndwara kũrĩa ndetĩtwo rĩu nĩ mwanjarĩria cukuru ĩngĩ ona ĩ njega kana ĩ njũru nĩ ndirenda kũmenya kĩũria nĩ atĩ mwandehe gũkũ nĩkĩ ngĩthiĩ form 1 ndathiĩ form 1 harĩa kũhinga tamu ya mbere ngĩcoka cukuru hĩndĩ ĩyo nĩyo cukuru andũ mahũragwo mũno form 1 nĩ mũrahũrwo mũno na cukuru ĩyo ndarĩ yarĩ violent biũ rĩu nĩ twa mistritwo piũ ndanjia kwĩyũria ĩkaĩ kũndũ gũkũ ndarehagwo nĩgetha njũke teceke kana rĩarĩ ihera kana nĩkĩ gĩatũmire ũrarara kĩrathi rĩmwe tondũ dormitory gũtingithika nĩ ũrĩa mbara erũrire nguo ciaku nĩ ũtunyirwo rĩrĩa woneka wĩ mburĩki ũkomete handũ waheo cibarũa nĩ andũ angĩ cia kũmahũrĩra nguo rĩu episode ĩyo ya gũkorwo nĩ ũra mistritwo form 1 ĩgĩtũma nduĩke very bitter hĩndĩ ĩyo nĩ ndanyuaga tũcohi ndĩhithĩte nĩ ndanyuaga thigara handũ he mĩradi ngĩahĩtũkire nĩ ndakinyĩte handũ nginya nganjia gwĩciria kũrĩa ndingĩhota kũruta hard drugs rĩu drugs cia biũ tondũ nĩ ndĩraigua hakiri ciakwa nĩ iranega gũikara ndĩ sober rĩu nĩ ndasurvivaga na tũcohi twendagio na sachet hĩndĩ ĩyo maica makinya handũ ndaigua nĩ nditũhĩirwo biũ ndageria kũnyua ndawa rita rĩa gatatũ ndathire ngĩoya ndawa cia kũhuhĩra kahũa ndawa iria cia igunyũ ngĩcanganya mũchanganyiko wa ndawa ngĩkĩra gĩkombe gĩkĩiyũra nginya harĩa nĩ ũraigua mũrukĩ ũcio ndũrenda kũkuhĩra nĩ ũrĩa ũrũrĩte no tondũ frustration ĩrĩa ĩkĩongo ĩranjĩra abatiĩ gũkua niĩ ndirona kana mũrukĩ ũcio no ũgirie nyue nĩ kũhinga iniũrũ ngekĩra gĩkombe kanua ngiugĩrĩria ndawa na ndanyua ndawa hĩndĩ ĩyo warĩ mwaka wa 2004 ndawa icio ndanyuire nĩ ciatũmire ngorwo ndĩna ciũria tondũ nĩ ndagĩire ta mĩaka ĩrĩ itarĩ nda understand kana nĩ ngoragwo muoyo kana nĩ ndakuire tondũ ndietĩkirie ũrĩa ndasurvivire episode ĩyo ya gatatũ tondũ ĩyo ya gatatũ yarĩ njũru biũ tondũ ndacinyuire within ndagĩka ndarĩ mũgũu thĩ na ndĩ mũhingu mũrango na ngĩamua ndikũgamba ndirenda mũndũ ũngĩũka kũnjoya ndware thibitarĩ ũtukũ mũgima ngĩgiana na ndawa iria cienda kĩroko-inĩ ngĩũkĩra ndĩ mũrwaru o thibitarĩ rĩngĩ rĩu nacio thibitarĩ ya ndathiaga matiarĩ kĩndũ mangĩathimire kĩnene kĩngĩmenya nĩkĩ kĩrathire na mbere o marona nĩ thĩna wa nda na nĩ moĩ nĩ ndĩka history nĩ njũkangĩte clinic ũguo nĩ akoragwo na thĩna wa nda ngĩikara harĩa mwaka wa 2004 ndacoka cukuru nĩ ndĩ o mũrwaru njikaraga nganjia kũnunuha mathaa mangĩ njikarĩte ũguo blood pressure ĩkahaica nganjia kũigua thiũrũra ũgakora ndingĩhota nginya kũrũgama ndingĩthaka na andũ arĩa angĩ niĩ njikaraga ndĩ o hau rĩu rĩrĩa ndonire ya gatatũ ndinakua ndamuire gũtuĩka defiant kũrega kũbuata sheria rĩu ndĩ cukuru rĩu nĩndatuĩka mang'a gũtirĩ mũciari ũngĩnjĩra ũndũ na gũtirĩ mwarimũ ũngĩnjĩra ũndũ mwaka wa form 2 ũgĩkinya mweri wa 7 ngĩingatwo cukuru ningĩtuĩka nda expel cukuru ndingĩthomera kuo rĩngĩ ngĩcoka mũciĩ
ndacoka muciĩ rĩ arĩa manyingatire rĩ maĩ na gĩtũmi gĩa kũnyingata tondũ ndarĩ defiant biũ ndarĩ mang'a no arĩa manyingatire rĩ manyingatire na kesi ĩrĩa ĩtarĩ yo tondũ manyandĩkĩire issue ya drugs rĩrĩa ndetirwo tũthiĩ tũgacire na the board of management ndathire ngĩrehe thĩna mũno kũu na ngĩmera ndiramũthaitha ndikũmũthaithaga rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwamua ndirĩ ũndũ ndĩrenda ngĩrwo gĩhĩtũkĩra hau woe marũa ndũkano wakorwo ikinya hau mweri wa 7 ngĩikara wa 8 wa 9 11 December January mwaka ũyũ ũngĩ rĩ ngĩetherwo cukuru ĩngĩ ndathiĩ cukuru ĩngĩ rĩ niho ndathire ngĩanjia kũrealize na ndireka wega tondũ rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩrahera ngĩamua gũthoma no tondũ ndĩramua gũthoma rĩ niĩ nĩ ngoragwo ndĩ mũrwaru kĩongo gĩakwa nĩ kĩnjĩraga ndũkoragwo wĩ sawa tondũ niĩ nĩ ndakaraga na ihenya mũno na nĩ ngoragwo na marũrũ mũno bitterness atĩ ndiendaga kuona kaũndũ gakĩhĩtana nginya hanini kaũndũ kangĩhĩngĩcana hanini njiguaga anga mũndũ angĩkorwo arĩ mũkuũ rĩ no akorwo arĩ na safe hand tondũ maũndũ ta maya ndũngĩmona nginya kaũndũ ga cukuru kanini kahĩtana hakiri ciakwa cinyonagia korwo ndĩ mũkuũ korwo ndakuire rĩrĩa rĩ maũndũ ma matigiakora rĩu niĩ ngĩkorwo na episode nyingĩ mũno cia gwĩciria korwo nĩ ndakuire rĩ korwo nĩ ndakuire rĩu ngĩanjia gũtuĩka bitter tondũ nĩ ndaremirwo nĩ kwĩyũraga ngĩanjia kwĩmena ndũkwĩgeria rĩa kana rita rĩa kana ona ndiageririe ndastrugglire nayo ũguo kuma mwaka wa 2004 2005 ndoka 2008 ndeka kĩgeranio gĩa KCSE na ndahĩtũka ndatuĩka nĩ ngũthiĩ university no niĩ hakiri ciakwa iranyoni nĩ ndio harĩa niĩ nĩ ndĩraigua nĩ nginyaga handũ ngeciria nĩ kwenda ngerie kwĩyũraga rĩngĩ gacoka ngauga Kenya bendige no rĩrĩa twambe tũikĩrie hanini Meshak no nĩ tũgũcokereria nĩguo nawe mwĩrori twambe tũmenye rĩa mbere rĩa kerĩ na rĩa gatatũ nĩ twamenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte agerie kwĩyũraga no rĩa mbere class 7 rĩ mwana wa kĩrathi kĩa 7 agĩciria gũthiĩ kwĩikia ro hihi thĩna warĩ kĩ na amenyire atĩa mũrimũ wake na ningĩ tũkĩrore marĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga we ũngĩmenya atĩa wĩna depression kana mũndũ ũrĩa mũikaranagia nake arĩ na depression na muoroto wa foundation yake tũkomba gũikĩria tũracokereria